Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega ĩndĩ gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtũmi gĩake gũkorwo agĩka ũguo nĩ kĩũria gĩakorwo gĩkĩũranio nĩ fans ake makĩria thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa Eddie akorwo agĩshare nenda-inĩ ciake together na best friend wake Eddie shared kĩeha gĩake on her social media akĩonania nĩ aracakaya death ya one of her friends mom Diana Kamande HS lost her mom thutha wake gũkorwo akĩgũmĩrwo nĩ ndwari ya cancer. Eddie na Bernice Sorani shared their sadness makĩũmĩrĩria Diana Kamande. Eddie through this post on her social media nĩ akorirwo akĩonania kĩeha gĩake thutha wa gũgĩkorwo agĩkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno ĩkĩgiĩ gĩkuũ kĩa nyina wa mũrata wake, na nĩguo agĩkorirwo agĩtũma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia pole, na Akenya magĩkorwo makĩũrania kana hihi Eddie nĩ agũgĩkorwo agĩcoka bũrũri-inĩ nĩguo kũnyitĩrĩra mũrata wake through this hard time. Ona ithuĩ tũgagĩtũma ndũmĩrĩri itũ ya pole kũrĩ Alice Kamande and her entire family thutha wa gũgĩkorwo makĩgũmĩirwo nĩ ihinda iritũ mũno after losing their mom. Eddie fans oroho nĩ makorwo makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao nĩ ũndũ wa Eddie gũkorwo agĩcokereria nenda-inĩ for a minute. Nĩ arakoretwo akĩonekana kuoya break on social media, break from posting na gũgĩkorwo agĩshare her moments kũrĩa USA, na agĩkorwo agĩcokereria na gũpost these videos and photos ũrĩa arakĩonekana no vacation after vacation hamwe na ciana ciake in USA. Arũmĩrĩri a Eddie makĩonekana gũkenio mũno nĩ ũrĩa agĩcanjamũkĩte na nĩ ũrĩa arakĩrĩrĩmũka kana agĩthondekete wega agĩthiĩ na mbere na enjoy her time together with the kids kũrĩa USA. Comments ta ici irĩ cia macambĩki na nginyagia andũ makĩrĩ ngumo mũno makĩonekana kũhũrĩra Eddie karũhĩ nĩ ũrĩa agĩthiĩte na mbere na gwĩbacĩrĩra na gũbacĩrĩra mũtũrĩre wake na wa ciana ciake in USA. Make sure to turn on your notification na subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Tucemanie in our next one.